ya Inoro TV. Mareto kuhariririe kirerebe huaini. Maisha ya Rigiji yakiadhirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto. And tell him that if Rigathi Gachagua is assassinated or injured, there will be turmoil in this country, and there will be instability in this country, and what he is doing is wrong. Gachagua na mungethaniro kurota thirikari kurumirira tharikira kanithaini Othaya. I have never seen a politician in this country who wants to be something big, and any rally he holds, it is Karatina. Kila weekend ako Karatina, ako Nyeri, anarudi tena Karatina, anaingia sijui Madera, sijui anaenda hiyo kijiji inaitwa namna gani, wa Munyoro, anasema sasa anaweka watu pamoja. Athiriti ya thirikari kwira Gachagua atige kuhenia muingi ati no atongorie bururi. Minister wa githomo kurutira arutani nene a cukuru cia seniors mukana. Mushera thikimu-ini ya Mwea kwanjia kuma ni undu wa kwaga kwa mai. Kedha mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira gutuhokera mathaa maku nigetha tukumenyithie uria bururi wa tindo kigariura etikiria gunyitio geni rito riakwa ari wa Karura wa Nyuto na akimuteithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni orotete President William Ruto akiuga thirikari yake ni iragagia uria wari munini wake na riu niwe mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua. Akiaria igongona-ini ria kiumia kanitha-ini wa AIC Mwatungo Machakos, Kalonzo aigite gutharikirwo kwa Gachagua ni igeria ria thirikari ria kumukiria, akiuga undu wothe ungihanikira Gachagua president niwe uvatie gukuithio murigo ucio. Murugamo uyu wa Kalonzo uroka oriri Gachagua atharikirwo kanitha-ini wa ACK Witima Othaya Nyeri igongona-ini ria kiumia giko kiria ona munini wa mutongoria wa Jubilee Fred Matiang'i akumithitie akiorota thirikari na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha tukio kama hilo. Haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi. Sema maisha ya Rigiji yakiadhirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto. Now you cannot abduct your former deputy president, Mr. President. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. Beginning with yourself. Igongona ria kiumia kanitha-ini wa ACK Witima Othaya Nyeri kuri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ekinyitie ni rithararite thutha wa andu marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi kurekereria ndogo ya kuruta maithori na kurathukia micinga yao nja ya kanitha ucio. Wari mwari wambiririe ndagika nini tu thutha wa igongona ria kwambiriria undu ucio makigweterwo andu acio makirikana gukorwo me borithi.
Galio ya galio. Kugena kuo Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni akomithitie ngui iria ciumirite kanitha-ini wa ACK witima uthaya kaunti-ini ya Nyeri kuri mutongoria wa kiama kia DCP atharikirwo. Murkomen aigite ngui citigwitikirio gwathana handu ohothe bururi-ini na atinioritie munene wa borithi Douglas Kanja guthuthuria ngui icio na ihenya niguo atabanie na anyite afangi acio na afangi acio matacukirio makinya ma kiwatho. Oho minister ucio erite borithi matigetikire gutacukiria ahariria acio ikinya ria watho ona mangikorwo mari iturwa-ini cia thirikari. Gukwa kiuga thirikari ndiraigirira mundu o wothe gutabania mucemanio, ndiraigirira mundu o wothe gutabania mucemanio ona kana guthie ihoero-ini. Atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza ni mamenererie mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua makimwira wira wake no kuhenia muingi ati ni akahuranira president na ni agiritio ni watho makieria kaunti-ini cia Kericho na Kisii. Moriti muingi urore mifango ya uthii wa nambere iria thirikari irehete handu ha guthikiriria kiria maigite ni maheni ma Gachagua. Muriuki wa Muchoki ni utuhariririe riboti ino. Ore matuko marathi noguo uteti urathi na mbere na gwakiriria riu mutongoria wa kiama kia DCP making'ethanira na batoni ya President Ruto thutha wa Gachagua kwanirira itanya riake ria gukahuranira giturwa gia president agikamurwo ni atongoria mung'ethaniro. Atongoria a Kenya Kwanza mamwirite kiu ni kiroto. Ya kwanza nifundishe sheria, nimwambie mtu kama wewe ambaye amekuwa impeached, hakuna kiti unaweza pata Kenya hii, hata chairman ya Cattle Dip sheria hairuhusu wewe kuchaguliwa. Kwa hiyo sawa hiyo ndio yake. Gachagua akoretwo akiuga angigathurwo ta president ni akanyorokio gima wa mwiri na gutianiria mubango wa waki wa nyumba cia raithi, undu uria ateti a Kenya Kwanza mamenereirie na kumwira areke president arute wira. Mimi ndio tupitisha sheria ya SHA na affordable housing kwa bunge. Ule mwenye alitupatia hiyo progress kutoka kwa cabinet ilikuwa Rigathi Gachagua. Sasa mimi nashangaa, ilikuwa mzuri sasa hiyo ulikuwa naibu wa rais kutoka nje unatuambia ni mbaya. Wewe acha kutuchezea bwana. Rigathi Gachagua, you cannot take us back. Ulikuwa naibu wa rais for 1 year na kuna kazi tuliona ukifanya. Munini wa president Professor Kithure Kindiki augite wira wa Gachagua ni gwakura na kunyururia thirikari atekuheana kihonia kia morito maria magumeire bururi. Wale watu wa kubomoa hawajengi manyumba, hawajengi masoko, hawajengi hostels, hawatafuti kazi, hawatafuti SHA, hawafanyi chochote, kazi yao ni kubomoa. Unasikia mtu anasema bwana waziri kwamba ati watoto wa Kisii wakifanya vyema wasiende kusoma Nairobi, na nyinyi mnanyamaza tu. Sasa watoto wa Kisii na tunaambiwa ndio number 1 ati wananyimwa nafasi kwenda kusoma hizo shule tulichenga samani. Hiyo watu ya Kisii mtakubali kwamba watoto wasiende nje ya Kisii ama waende? Hiyo ndio maneno tunasema tutaki ukabila Kenya. Umwe wa maundu maria Gachagua gwetanagio namo akihagurwo ni ukabira, undu uria thiete na mbere na kugwetanio naguo nginya umuthi, nake akiuga mugaro no uria akoretwo agitwo mukabira aramitie mathagu make guothe bururi-ini. Niliona mkabila mwingine anajaribu kuweka, anasema anaweka watu pamoja, lakini kila weekend ako Karatina, ako Nyeri, anarudi tena Karatina, anaingia sijui Madera. I have never seen a politician in this country who wants to be something big, and any rally he holds, it is Karatina,
Karatina. Hata hajui kuna sehemu inaitwa Suba. Hata mimi najaribu, naenda Kilifi, naenda Kesesi, naenda Kajiado, na mimi hakuna kitu nimesema ninataka. Uteti uyu wakiriirie riri githurano giatigie mwaka umwe tu na nuthu gitafanio, na bara cia giuteti ni itanyitwo gwakiriria ona makiria, ateti makigeria kwibanga kuyukia wathani kana gukorwo hakuhe naguo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria arutwo the grade ya 10 mathiĩ thukuru-inĩ ona matarĩ na bithi ona kana uniform. Akĩhinyĩrĩria mwerekera ũyũ, minista wa gĩthomo Ogamba Migosa aigĩte mũrutani o wothe ũkũnyitĩkana aregete kuoya mũrutwo nĩ ũndũ wa kwaga bithi ona kana uniform, onake eharĩrĩrie kũinũka. Wangui wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ gatagati ka maabitha a thirikari arĩa makindirĩte mwerekera wa President wa kuga arutwo othe a grade ya 10 arĩa marĩ mĩciĩ mathiĩ thukuru oro ũrĩa matariĩ. Hatutakubali elimu yetu ipate matatizo, na mmesikia wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo mengine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Akiaria ari mwena wa Kericho, Kindiki augite kuma mwerekero uyu wa arutwo ni uteithĩtie kuongerera muigana wa arutwo arĩa maingĩrĩte thukuru-inĩ cia senior, akiuga megutigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo batie gukorwo thukuru ũgũikara mũciĩ. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilisha hiyo kazi. Nĩ mĩario ĩkĩrĩtwo hinya nĩ minista wa gĩthomo Ogamba Migos, akiuga mũrutani o wothe ũkũgeria gũkararia watho wa thirikari amenye nĩ irima rĩake areyenjera we mwene. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. By Friday last week tulikuwa tuko katika 94%. Wale watoto ambao wako nje walikuwa wako karibu 70,000 only. Nikidistribute watoto kwa zile shule tuko nazo karibu shule 7,000 ambao waliitwa, utapata kila shule inachukua watoto kama 3 ama watoto kama 4. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1,000 3 4 hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule hawezi endelea. Ogamba ũrĩa warĩtie arĩkisi anyũrũrĩtie arĩa marokĩrĩra thirikari makĩmĩthitangĩra kũhagũra gĩthomo, akiuga maũndũ megiĩ gĩthomo gũtirĩ wogomete. And we are going to resolve that issue of uniforms. We will come with a solution. Ile tulifanya kwa vitabu tutafanya kwa uniforms. Arutwo milioni 1.3 arĩa maikarire kĩgeranio gĩa KJSEA mwaka mũthiru nĩ mabatie kũingĩra grade ya 10 thukuru-inĩ cia senior, thirikari ĩkĩhokera maabitha a wathani wa matũra kĩbarũa gĩa kũhungura matũra-inĩ na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo batie gũkorwo thukuru ũikarĩte mũciĩ. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Ngui thutha wa rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ kwanĩrĩra mũbango wao wa kwaramia barabara ya Pangani, Muthaiga, Kiambu na Ndumberi kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra barabara ĩyo nĩ ũrĩtie thirikari ĩige kĩrĩko kĩu, amu nĩ metereire mone kana waki nĩ ũkwambĩrĩria, na ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Ĩno nĩ imwe ya barabara ĩrĩa ĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene, amĩhũthĩri makiuga mũndũ no aikare makĩria ma ithaa rĩmwe handũ angiathie kana angiahũthĩra ndagĩka oro 15. Thaa 8 cia mĩaraho barabara ya Muthaiga ũrorete Kiambu, tũrahũthĩra barabara ĩno kwenda kwĩyonera mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo kuo, na thutha wa gũkinya bypass gũkanyitana o rĩmwe. Ũndũ ngari irathondeka raini 3, barabara yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna raini 1.
o mundu akigeria guthara mathaa na muico wa uhoro makahinganiririo the. Tukienda kuona uria muhatikano ukoragwo barabara ino ngoya nduthi undu uria ukoretwo wi unduire wa andu aingi aria mamihuthagira ugithii handu ha bata gucoke kugie muhatikano ta uyu aingi ni aria magaga wiki tigo kuoya nduthi. Na kuringana na muhia uria ukuite na nduthi niguo tuhote gukorwo tugikuonia barabara ino uria ikoragwo ihana. Arauga kaingi andu ni maikaraga ona makiria ma mathaa matatu barabara-ini ino, akiuga gwakwo kwayo gukorwo gugiteithia makiri ma aikari a Kiambu na kuhota guhonokia makiri ma mbeca iria mateaga kuhitukira petro undu umwe na mathaa me barabara-ini. Stage ya the niguo main stage yaji hauru inginyitana iguthii uguo ukore iguthii iguthii nginya Muthaiga ungithuka biu ne ndia nginya Muthaiga na ne iguthii nginya Radius utige gap ya Radius nginya DCI tena uigire jamu ngi no ngigakinya tauni wani na mathaa maku meri Kiambu jamu ne nene guku kwanza ina ida riri ukikiona uria kuhana jamu ne nene biu shika Monday to Friday mpaka saa 3 saa 4 ndio inaisha, alafu tena kuingia tena saa 8 imeshikana sasa hapo mpaka jioni kitu kama saa 3. Na Saturday inazanga jamu inazanga mapema saa 4 inaweza sina the whole day sababu barabara iko busy. Aria mamihuthagira makiuga gucererwo ni kuri urathie ukihuthira barabara ya Kiambu ti undu mugeni ukirite kana utokirite tene. No ni korwo na jamu nene muno kuma Muthaiga kinya othi ndigua andu hau andu ni maria mathaa maingi ona Kiambu gigoka mundu gukana Nairobi ni ona ne ahinyiririka muno ni mathaa macio mothe. O marauga metereire mweri ukite kionia gia thina uyu kioneke amu niguo thirikari yaugire irambiriria mihango ya kumiararamia ituike barabara ya reni igiri o mwena. Kuma Pangani urorete Muthaiga uthiite Kiambu na Ndumberi. Tukena no tutigagituike ni kwirirwo kuria twiragirwo gukaga kuhi tugikorwo ni kugana gwe o uria arutwo aingirite akauga we ni kusema na kute. Mongereire ati ni undu uguteithia matura ma Kiambu na njira nene kuona miena imwe ikurite ona kwina thina wa jamu. Aca ni hindi kugia goro muno ona nyumba igie goro muno. Sana aria turuta wira na andu a boda tayo na riu me haria kando aria angi mendagia nguku guku etagwo Bena kuri angi aingi guku ni megukorwo magiteithika ni bara ino gukinenehia. Riu maitho mothe marorete mweri ukite wa eri monekana uria ruhonge rwa kuramata barabara nene rwaugire ni gukuhanika kana ciari o ciiraniro. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wababui. Ikundi cia aramati a nyamu cia githaka ikinyitanira na ruhonge rwa KWS bururi-ini ni tafanite mihango ya utari wa nyoni iria cikaraga hugururu-ini wa iria na iria-ini ria Olbarasat kaunti-ini ya Nyandarua. Muoroto wa mihango ino ni kumenya muigana wacio na kana ni kuri na nyoni igenete mwena ucio o undu umwe na gutaukwo wega mithiire na mogwati maria mangicigumira. Mwandiki witũ wa mohoro Peter Mwangi ni akinyitie mwena ucio na agatuharĩrĩria riboti ino. Ikundi ici cia kurumbuia nyamu cia githaka na makiria nyoni ikinyitania na ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ni itafanĩtie mihango ya utari wa nyoni iria cikaraga ona kana kugena iria-ini ria Olborosat. Muoroto ni kumenya kana kuri na nyoni igenete mwena uyu o undu umwe na gutaukwo wega ciĩgiĩ mĩikarĩre yacio na mogwati maria macigumeire. Muno gitumi gia tutare nyoni nigetha tumenye ria turauga ati ni turagitira indo iria iria-ini riri tumenyage ni nyoni iriku irikuo cigana atia ni iriku iraingiha na iriku iranyiha na tuhote kuhimiza andu aria mari guku kando ya iria mahote kumenya niki makoragwo nakio guku na mamenye umuhimu wacio. Koragwo ari njira imwe ya kumenya uria
maria maitu kana kuria kwina mai maundu maria marathie na mbere nigitha tumenya kana maria maitu ni guthuka marathuka makiria kana ni kwagera maragera na tena tukarora nyoni iria ciekuo tukamenya nyoni muturiro wacio urathie atia tuthia tugitaraga nyoni iria turathi tukionaga cie mbere itu tugatiga iria cie thutha witu uguo niho tuguo tuhota gutofautishana iria tutarite na iria tutatarite thiini wa nyoni citutaraga ni kuri nyoni iria cikoragwo ci cia guku na ni kuri nyoni iria citakoragwo ci cia guku kwi nyoni ciumaga mabururi ma nanja ma Europe na Asia hindi akuria kwagwa barafu ya thira cigacoka cigathie cigaciarana ningi ciaciarana cigacoka na guku. Afitha munene wa KWS Nyandarua Paul Wambugu mari na ataramu a nyoni hamwe nao George Ndungu magitariria bata wa mihango eno iria iratabanio ni ikundi 14 igithiururuka iria riri. Utari uyu ni uhotithagia aramati acio kumenya kana kuri na wongerereku wa nyoni o undu umwe na mogwati maria macigomagira. Batu marahutia nyoni muno ni ungania wa matumbi kuri imwana turakora guku iria-ini ikigeria gwetha matumbi ikongania kana amwe makaiga mitego icoka kunyita nyoni icio magacoka magacithenja magaciendia tari nguku na tondu nyoni imwe ni ndito muno kuri nyoni tuonio haha ithiite na kilo nginya igikinya kilo 10 riu ugakora ni maracikirira mitego nigetha macinyite mathi makendie ta nyama. Gitumi kinene kia gutuma nyoni ciume iria-ini riri kana mai-ini macithie maria mangi ni kungikorwo mai macio ni machafuka taru kuko kwina giko kiingi muno kiraingira iria-ini ni gukora nyoni iria itegemeaga mai maria matheru tari Coroborosat ni ciora na riu ugakora hihi nyoni iria nacio ciukaga mai-ini maria machafukite nacio nicio cianjia kuingira na riria turauga ate taru iria ria Coroborosat turore tuone he kaundu kagaruruka thiini wa nyoni rina giko muno undu ucio uguthi o affect andu. Utari uyu wa nyoni utanyitwo guteithiriria aramati a nyamu cia githaka na maria maturigiciirie guthugunda njira itiganite cia gutigirira ati kuria nyoni ici cikaraga ni kwagitirwo. Ngiribote Inooro TV kuma iria-ini ria Coroborosat guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ngatho muno makiria Mwangi tobe tuhumuke ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Niki wahura na thimu ya Purab niguka gukwira no mbere ndayari thogora Brotisha Fahari Homes kuria Juja family ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki cigana ona Sikaro ni kurete gukura Fahari Homes mena Brotisha Farm offer ya 499,000 guko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hura thimu 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo angikona igani ndaigua ta ndaganda mwena uyu ciri ngari mutware thibitari na mutware thibitari ikuhota kumenya murwaru ena ki ena stroke. Ndugikinderia nginya mucie riu nginderie njega guthi wira mukuru nginya ndungimuteithia mawira guku ndi mwega uma hau na ndamugeithia na njira thayo riu tingiumaga na tugithi na mbere ni ati borithi kuma Kabeta ni marutite mwiri wa mundurume umwe irima-ini ria mai maria marahuthika kurima itura-ini ria Kamuguga. Mwiri wa mundurume uyu nduramenyeka kuona ni urambiriirie kubutha riu uthuria ni wanjiriirie wa gutambura na kumenya ukoretwo irima-ini riri atia na kuma ri. Charles Gikunga wa Kariuki ni utuhaririirie riboti ino. Borithi kuma Kabete na magiteithiririo ni obitha kuhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu ni marutite mwiri wa mundurume utari uramenyeka kuma irima rimwe ria mai ma kurima itura-ini ria Kamuguga.
arĩmi arĩa mahũthagĩra maĩ maya ma irima rĩrĩ gũitĩrĩria mĩmera yao maĩ nĩo marahithũririe mwĩrĩ ũyũ na gwĩtana rĩu makĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke rĩrĩa waikirio kuona itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangathĩtwo kwaga. Mũndũ ũcio tũtinamũmenya wega tũtũtuĩ kana nĩ mũndũ wa kuma kũraihu kana nĩ mũndũ wa hakuhĩ no ekirwo DNA nĩgetha tũmenye. Riboti ndako kia mũrũgongo ndaigua kĩanda nĩ kĩgagaire tondũ nitakuoneka tahe mũndũ wĩrima-inĩ rĩu niĩ ndaremwo nĩ atĩa kana nĩ atĩa tigo gũikũrũka tiguo tũgĩkĩrire ũira asa nĩ hatirĩ mũndũ ũrĩte rĩu nonga mũndũ wa kũrehwo tũtiguĩte mũndũ ũrĩte rĩu nonga mũndũ wa kũrehwo itũra twa gũkũ twa area ĩno tondũ area ĩno nĩ tũya-inĩ. Kũringana na obithaa mũnene wa athari Ngero Kiambu aratarĩria mwĩrĩ ũyũ ũranjĩrĩirie kũbutha na agĩtarĩria nĩ ta ũikarĩte ihinda rĩnene thĩinĩ wa irima rĩrĩ. Timu itũ ya Divers nĩ maingĩrire na marĩkia kũruta mwĩrĩ ũcio na nĩ mwĩrĩ mũikaru to nĩ mũbuthu na kũringana na ũrĩa twaũruta rĩ nĩ mwĩrĩ ũhana ta ũikarĩte kahinda kanene mũno. Gũtirĩ na mũndũ ũramũmenya tondũ ona kũringana na gũtirĩ riboti heanĩtwo ya mũndũ ũrĩte. Nĩ mũthuri no mĩaka tũtingĩhota kuga nĩ ta igana to no mwĩrĩ nĩ mũbuthu. Rĩu mũingĩ ũrenda ũthuthuria bara nginya gwĩkwo nĩguo mwĩrĩ ũyũ ũtambũrwo na oho ũgitĩri ũgacĩrithio nĩguo marima marĩa arĩmi menjete ma maĩ matikahũthĩrwo ũru na kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ hatĩka-inĩ. Tũngĩenda gwĩkwo ũthuthuria tũmenye nĩ takũ tondũ tarĩu niĩ ndamuona ndona nĩ ta gũitwo itĩtwo agoka gaikio hau tondũ nĩ ta arĩ na waya ngingo. No twende ũthuthuria wĩkwo nĩgetha tũmenye mũndũ ũcio kana nĩ kwĩite itĩte kana nĩ gũikio araikirio kana nĩ kwĩyũraga eyũragĩte mwenyewe. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrutĩtwo na gũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi gũkũ ũthuthuria ũkĩanjia ũrĩo handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kamũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ imwe kuma Mombasa nĩ tarĩirie kĩrĩro na kĩgirĩko kĩao thutha wa mwana wao ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 gũkwama bũrũri-inĩ wa India kũrĩa athiĩte kũrigitwo mũrimũ wa kansa ya mahĩndĩ kumana na mũrigo wa thirĩ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte thengia gũkorwo meyandĩkithĩtie ta amemba a SHA matigana gũteithĩka harĩ kũrĩha ngarama ya thibitarĩ ĩrĩa maraiga rĩu ĩkinyĩte ciringi mirioni 13. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrakaĩra thirikari ĩingĩrĩre makiuga nĩ makinyĩte mũico magĩetha mbeca cia ũrigiti ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Family no kuma mwena wa Kisimani Bombolulu kaunti ya Mombasa makoretwo na ruo na kĩgirĩko kĩa mwana wao Mary Gĩthĩnji kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na karĩa gakomete thibitarĩ-inĩ bũrũri wa India gakĩrigitwo mũrimũ wa kansa ya mahĩndĩ, mũrimũ ũrĩa maroiga wambĩrĩirie o ta ndwari nini no ĩndĩ thutha wa kahinda kanini makĩrwo mwana wao arĩ na kansa ya mahĩndĩ. Ciana nĩ ciathire thukuru bodaboda ĩgĩthiĩ kĩmagũithia magĩcoka mũciĩ na magĩcenjio nguo magĩthiĩ thukuru. Hwaĩ-inĩ mwana ũyũ gakĩnjĩra dadi kũgũrũ kũrĩa kũire nĩ kũrandura, ngĩmũrora kũgũrũ ti kũimbu no mwana no endereire kuuga nĩ araturwo nĩguo nderire nyina amuoya mũtware thibitarĩ-inĩ ya thirikari makiuga mwana ũyũ matirona tena thĩna. Agĩcoka mũciĩ, acoka mũciĩ nĩguo ndonire mwana ũyũ no arauga nĩ araturwo. Ngĩra nyina oya mwana ũyũ mũcokie thibitarĩ no mere mamũhũre mbica rĩu matikahe ndeto cia kanua. Thutha ũcio famĩlĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie gwetha ũtungata wa ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ngũrani ta ũrĩa ithe wa mwana ũyũ aratarĩria. Ahũrwo MRI nĩguo mokire magĩtũrehera shock news iria ciarĩ shocking mũno, magĩtwĩra atĩ mwana witũ ena kansa ya mahĩndĩ. Hau rĩu nĩguo twarigirwo ũrĩa tũgwĩka, nĩguo ndathire Kenyatta mwana akĩambia gwĩkwo kemo ĩyo ekirwo kemo 3
na kimwe ya kostaga 140 nginya 130 hau uguo riu thutha gwikwo kimwe icio ithatu ri tukiexpect twikwo operation ya iru niguo twakorire iru ria kenda gitari ya Kenyatta makiuga kuringana uria marona matirona ta mangihota kuwika operation tondu tiuma ni nene no ndagitari akinjira tungihota kuthie India no tuhote kuhonokia mwana ucio. Family no yugite thutha ucio nimerekeire bururi wa India indi kuu magikorwo utungata wa SHA aruta wira ni undu wa mathire maria matigirwo ni utungata wa NHIF. Niguo thibitari yo yanjirire guku ithui tutioyaga SHA tondu SHA niguo tutige kuoya yari na thire witu kuma hindi ya NHIF na thire ucio ndiri warihika kurendeka mbeca na ni mbeca nyingi na ni iria tutari na riria mwanake wakwa amoririe ni mbia cigana ri mamwire ni milioni 6 na SHA thirikari ino itwirwe turihire tondu riri kiambiriria tugaga no matuteithie handu na nĩ tũrĩhaga ũrĩa makiugaga ĩrĩho na tũtirĩ tũrona matunda ona mamwe rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩkĩarĩrio wega ĩkĩhote gũtũteithia tondũ okorwo nĩ indo nĩtwendetie na mwana no mũrwaru tũkĩmũtwara India twamũtwaraga nĩ tondũ wa gũthiĩ gwĩkwo surgery ya kũgũrũ no akinya kũrĩa maũndũ makĩritũha tarĩu mahinda-inĩ ta maya rĩ ena mami wao kũrĩa mami wao nake no mũrwaru kimwe mwerenda 400 kinya 450 mbeca nĩ ciagĩte bill ĩrĩa marute mara expect tuhũthĩre ni milioni 6 tu ithuĩ twita family nĩ tũkuamĩte tondũ nĩ tũgeretie biũ ũrĩa tũngĩka mbeca iria twĩnacio nĩ tũrutĩte ciothe. Hapa ni shida, kila kitu ni shida. Yani chakula hatupati kabisa, ni shida. Kila kitu ni shida. Sisi tunaomba usaidizi sana kwa familia hii. Andu-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na tugitigana na riboti ya kihanite arimi mucere matũra-inĩ ma Ngũka na Cũmbĩrĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara mucere wao ukiumira migunda kumana na wagi wa maĩ kuringana na arimi aya a unit 4 kwa ihinda matiamũkĩrĩte maĩ migunda-inĩ yao ona thengia gũkorwo marĩhire ciringi 5,000 kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩra maĩ ĩndĩ mĩtaro ĩgĩtigwo ĩtarĩ na maĩ. Boni Wathuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Oo nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere kumana na wagi wa maĩ ona thengia wa arĩmi gũkorwo marĩhĩire mbeca cia ũtambia wa maĩ matũra-inĩ mao ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũigĩte mũcere ũgwati-inĩ. Na kũringana na arĩmi a kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 2 matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao kuona atĩ mĩtaro-inĩ matikoretwo makĩrekererio. Management ya maĩ nĩkoretwo ĩna thĩna piũ na nĩkĩo unit ĩno itũ tũtaragetha mũcere na rĩu mũcere ũyũ witũ nĩkĩo ũthiĩte kuma. Rĩu niĩ no njuge unit ĩno na unit iria ingĩ kwona cingĩ bado ndĩraigua itirĩ na maĩ makĩria unit ĩno no njũrie wega management ya NIB ingĩrĩra nĩgetha tumenye thĩna ũyũ wa unit ĩno nĩ ndũ ĩratũthĩnia. Amwe marakoretwo mekĩra bataraitha mĩgũnda-inĩ yao marĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo na maĩ ĩndĩ mũcere no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũthũkanga. Ngĩrora rĩu tarĩ gũkũ ndigwĩciria be kĩndũ mũrĩmi egũkorwo akĩgetha na nĩ ratuni na nĩ bĩndĩ aracokia mwana cukuru na thirikari nĩ iraregire gũtũrĩbĩra kĩthomo rĩu koguo mũrĩmi wa mwena thĩna nĩ kuonania ciana cia mwe itĩthoma mũngiuka gũkũ tũkoretwo na crisis nginya ya wendia wa mũcere thogora tugakorwo na crisis ya ndinoho kuma kũrĩa nasarĩ rĩu nĩ ithuĩ tũragire kũgetha thĩinĩ wa bĩndĩ ya kĩmera rĩu nĩ na ratuni tũrona tũtĩona kĩndũ. O kĩmera arĩmi makoretwo makĩrĩha ciringi 5,000 kũrĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority na iria ikoragwo irĩ cia maĩ no gũtirĩ ũguni marona. Ndemu tũtindaga tũkĩrwo ĩna maĩ twĩragwo ndemu ĩna maĩ maya matikinyaga gũkũ. As you can see nona gũkũ rĩu nĩ gwatũkĩte mũcere ũgũcomora ũtarĩ maĩ nona gũtingĩkĩgĩa magetha. Kĩmera kĩbĩtũku gũtiarĩ maĩ na gũtiarĩ magetha tondũ nona kũngĩaga maĩ mũcere ũtĩcomora wega na ũtĩciara wega. Gwakwo kwa ndemu ya Thiba muoroto warĩ wa kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere no ũndũ wa kĩriga nĩkĩ kĩrarigĩrĩria arĩmi kwamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Kuna andũ me mũgũnda marenda kũrĩmĩra mũcoka na thaa ici rĩu matĩbota kũrĩma tondũ gũtĩ maĩ
season ithiru kimera turagire mai maketha marakoro me manini kiogo riu ni turarigwo twethirwe ndemu nerenjo na ndemu ebona ina mai iratuteithia na andu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma unit 4 Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na riboti yo ya Boni wa Thuku tunengereri humuka ritũ rĩa kerĩ nĩ tũgũcoka tacokereria ndũgathi kũraya. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine. Tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu Masomo Bora Program haria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na kaheagwo ranji. Na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi, laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Wambere no muhaka withomithie ta murimi umenye how to take care ya njui ciaku. So nigetha brooding iyo ndugakoro urategemera mundu wa wira. Ngũkũ ko very delicate muno broiler. Ndũngĩmĩrĩithia kiududo. Konokora arĩmĩngĩ nĩ manegeta ũhoro wa na mtaaramu to avoid cost ya kũmũrĩha. No ndaramenya mtaaramu ũcio ena thanda ya kuona rĩrĩ nĩkĩ ũtarona we. Mũrimũ ũrĩa mũnene muno wa ngũkũ na hatari ĩrĩa nene muno kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ nĩ ammonia. Egatho na tukigira thiini wa iharo cito ni ati bitika cia muthako wa ikafu wa iretu iritafanagio mavururi-ini maitaro itiganite. Jamad Finn ni hanikite guku vururi-ini thukuru-ini wa Sabis mwena wa Runda, Nairobi. Bitika ici iria ciuikaine ta Jamad Girls Basketball iratanya kunora airetu aria mena iheo cia muthako wa ikafu makiria aria mumite vururi-ini wa Shomari niguo magie na urume wa gukorwo makiyumiria iharo-ini ona mehumbite hijab. I've seen the girls have really enjoyed it, really engaged, and I think they've seen a role model, and often that's what kids need. They need role models, and they need role models they can relate to. And in this case, Jamad is a role model that I think any girl can relate to. I think a lot of girls, obviously they love playing basketball, they love playing the game, but I think there's moments where they might have questions and they might need advice, but it's very important to make that time for them. I'm very happy that they gave us the space for us to do the basketball camp here, and it's a beautiful moment for the kids also to experience having a beautiful facility like this and playing basketball. Nigetha hau ndio tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma hwainĩ mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa ithatũ. Nĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura Wanyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz
Wangari na kahinda gatari kuraya tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gũkorwo gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe, koguo thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.